na waguku thi ni undu ucio thii mugatume andu a nduriri ciothe matuike aruto akwa mukimabatithagia thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru mukimarutaga kurumia maundu maria mothe ndimwathite inyue na atiriri nie ndi hamwe na inyue mithenya yothe o nginya ithiriro ria mahinda. Reke tuhoe. Jehova Ngai witu ni twagutia muno, ni twarathima ritwa riaku na twakuinamirira ni undu wa uria we muthingu, uria uri mwihokeku na uria uri mutugi, kuona ati ni wonire ari wega utuhe mweke wa gutaukwo ni uhoro wa uthamaki waku, na kuona ati Jehova Ngai witu ni watwendire na wendo munene ukiona ari wega tu Jehova Ngai witu tukinyirirwo ni uhoro wa uhonokio nigetha tu Ngai witu tutuike kanitha waku uria utanyite gwika maundu manene guku thi. Ngoro citu ni cia kwenyihiria muno na ni cia gutia. Nie ndungata yaku turi hamwe na muroithe witu James ni tukwenda kwiga moko-ini maku Mwathani. Ithue tutire undu tuhana, ithue turi o indo ciaku cia wira, na nikio ni twaguthaitha Mwathani reke meciria maku makinyira kanitha waku kugera kuri mugambo witu nigetha ritwa riaku riria ri hinya muno o riria wehitire nario uhoro-ini wa uthamaki waku rikinyiria riri na gitio kuri andu aku thiini waku Kristo tuhana twacokia ngatho. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mwathani Jesu ayogoci. Amen. Amen. Ndiahotire guka hindi ya Easter koguo ni kwenda kumugeithia ngeithi cia Easter. Happy Easter. Hakuweza kuja wakati wa Easter, msalimike. Mwathani akumio muno. Amen. Jesu ni mwega na ni mutugi. Yesu ni mwema na ni mwaminifu. Na tuli thiini wa uhoro-ini ucio wa kuririkana gukua na kuriuka kwa Mwathani witu Jesu Kristo. Bado tunakumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. No uhoro-ini ucio wa gukua na kuriuka kwa Mwathani witu Jesu Kristo. Hilo jambo la kufa na kufufuka kwa Yesu wakinyaniria gitumi kia Ngai kiria Ngai atanyite kuma kiambiriria, ilifanikisha kusudi la Mungu lililokuwa la mwanzo, na uhoro ucio ugitigirwo moko-ini ma kanitha, na hiyo jambo likaachwa mikononi mwa kanisa, na kanitha ni nie nawe, na kanisa ni wewe na mimi. Na hau twathoma kanitha uria wariho ni wa atumwo kana aria mari 12, na hapo tumesoma kanisa lilikuwa la wanafunzi ambao walikuwa 12, na Jesu agitiga ega ya kurio, na Yesu akaacha kama amewaaga, na nigetha mahote kumenya riu nio matigirwo wira, na ili waweze kuelewa kwamba wameachiwa kazi. Na koguo mahinda maria ndirakoretwo ngeciria uhoro wa uria ingieria uhoro wa ihinda riri, na wakati alikuwa anafikiria vile atazungumza kuhusu huu wakati, Ngai ni aranjariria uhoro wa kwaria gitumi kimwe giake gia gutuma kanitha wake ukorwo guku thi. Mungu alimnenea kusudi moja la Mungu la kufanya kanisa lake likuwe hapa duniani, na nikio ni ngwenda kwaria kindu uhoro wa undu umwe uria utumaga uria ukinyanagiria maundu macio twathoma thiini wa handu hau twathoma. Na kwa hivyo nataka kunena kuhusu jambo moja ambalo linafanikisha mambo fulani mahali tumesoma. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Na koguo kio kiga atiriri, hivyo neno la Mungu limesema Yesu niwe waimirire arutwo ake, Yesu aliwatokezea wanafunzi wake, na hedeno ni Jesu kuma ni Jesu aliuka kuma kuri aria kuo, na ni wakati alikuwa amefufuka kutoka kwa wafu. Bwana asifiwe. Amen. Ni wega tumenye wega ati uhoro wa gukua na kuriuka kwa Mwathani witu Jesu Kristo, ni vyema tuelewe kwamba kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo ucio wekekire ni tondu wakwa nawe. Hilo jambo lilifanyika kwa ajili yako na mimi, Na hindi iria ndiriwoya ta wakwa nie mwene, na wakati nitaichukua kama yangu binafsi, hindi ono guo ndu ucio urindehera uguni, hilo jambo litakuwa la faida kwangu. Na hindi iria ingiona kari undu wahanikire ta thiguku iria ingihanikaga, na nikiona ni kama ni sikukuu za kawaida, undu ucio nduri na undu ungicenjia thiini wa muturire wakwa. Hilo jambo haliwezi kuwa la manufaa katika maisha yangu. Ngai ni endaga undu uyu twinyitithanie naguo o mundu kiumbe, lakini Mungu anahitaji kila mtu ajishikanishe na hili jambo, nigetha agie na uhoro wa hinya uria Ngai atanyite urehe thiini wa miturire itu, na ili yakuwe na nguvu ambayo Mungu alikusudia iwe katika maisha yetu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Jesu witu ayogoci. Bwana asifiwe. Na koguo gukua kwa Mwathani witu Jesu Kristo, na kwa hivyo kufa kwa Yesu Kristo akuire ni tondu wa mehia makwa, alikufa kwa ajili ya dhambi zangu na zako, na ona ndamenya ati ni mehia makwa, na nikijua ni kwa sababu ya dhambi zangu,
yangu, nĩtĩkagĩra gũikara mũtũrĩre wa ũthingu, nitakubali kuishi maisha ya na utakatifu gwathĩkĩra ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte, na kutii neno la Mungu, nĩgetha Ngai ahingie gĩtũmi gĩake thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, ili Mungu atimize kusudi lake katika maisha na yangu. koguo gũkua kwa Mwathani witũ Jesu Na Kristo kwa hivyo kufa kwa Yesu Kristo kwarĩkirie wĩra wothe ũrĩa wabataranagia kũrutwo, kulimalizia kazi yote iliyohitajika kufanywa, na akĩrĩha thirĩ ũrĩa wothe ingĩandimandirwo kũrĩha, na akalipa gharama yote iliyokuwa juu yangu, nĩgetha niĩ wona ndetĩkia na ili mimi nikiamini, ndĩ na ũhoti wa kũhota gũthiĩ na mbere, ndĩ na ũtugi wa kũhota kũhotithia. ili nikuwe na nguvu na neema ya kuenda mbele. Mwathani akumio Bwana mũno, asifiwe. na koguo nakuo kũriũka kwa Mwathani witũ Jesu Na Kristo kwa hivyo kufufuka kwa Yesu Kristo, kuo kwarehire ũhotani wothe, hiyo ndio ilileta ushindi wote, na ũgĩtũhe mweke wa gũkorwo tũkĩoperate thĩinĩ wa ũhotani. na ikatupa nafasi ya kukua katika hii ushindi. Mwathani Bwana arogocwo. asifiwe. Na koguo twathoma maandĩko twaigua Jesu akĩyumĩria kũrĩ arutwo ake, Tumesoma maandiko, Yesu akawatokezea wanafunzi na wake akĩmera atĩrĩrĩ, na akawaambia nĩhetwo wathani wothe amepewa mamlaka yote wa igũrũ na gũkũ thĩ. mbinguni na hapa duniani. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na koguo Jesu akarũmanĩrĩria na statement ya kũmera na kuoguo Basi verse 19, nĩ ũndũ ũcio basi akĩmera thiĩi mũgatuĩke thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, edeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe mkiwabatiza katika jina la na Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mũriũ na Mwana na thĩinĩ wa Roho Mũtheru. na Roho Mtakatifu. Mwathani Bwana arogocwo. asifiwe. Mwari wa mĩrongo ĩrĩ ũkaiga na mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ici nĩ ciugo iria Jesu arĩirie arutwo ake marĩ representative a kanitha hĩndĩ ĩyo. Hayo ndio maneno Yesu Kristo aliwazungumzia wanafunzi wake wakiwa wamewakilisha kanisa wakati huo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Na ũndũ wa mbere akĩmera nĩhetwo wathani wothe. Jambo la kwanza akawaambia nimepewa mamlaka yote. Koguo Jesu akĩmera ũhotani wothe kana ũndũ ũrĩa wothe mũngĩenda gwĩka wĩ moko-inĩ makwa na nĩguo ndĩramũnengera. Na kwa hivyo akawaambia ushindi wote na jambo lolote mnahitajika kufanya iko mikononi mwangu na ndio ninawapatia. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na thutha wa kũmenya atĩ Jesu nĩarĩkĩtie wĩra na akamanengera wathani-rĩ, Na kwa after kujua Yesu amemaliza kazi na amewapea mamlaka, nĩ harĩ na ũndũ Jesu arenda twĩke. kuna jambo Yesu Kristo anahitaji Na ũndũ tuyafanye. ũcio nĩguo wĩtagwo the Great Commission. Na hilo jambo ndilo linaitwa kufanya kazi ya Mungu. Mwathani arogocwo. Amen. Gũkinyanĩria gĩtũmi kĩa Ngai kĩrĩa gĩatũmire we na niĩ tũmenye ũhoro ũyũ. Kufanikisha kusudi la Mungu lililofanya tujue hii mambo. Nĩ harĩ na ũhoro wa gũkinyĩria andũ ũhoro ũyũ wa mwega. Kuna jambo la kuwafikishia wengine ujumbe huu. Nĩ harĩ na ũhoro wa kũmabatithia. Kuna jambo la kuwabatiza. Na kũmabatithia ta ũhoro-inĩ wa kũmatwara rũĩ. Na kuwabatiza si kuwapeleka mtoni. No ũhoro nginya wa gũtũma kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ũgakĩnengera na kũrĩ mũndũ ũcio nĩgetha amũkĩre ũndũ ũrĩa Na wĩtĩkĩtie. ni lile jambo la kufanya hata chenye kiko ndani yako kupatia yule mwingine apate chenye wewe umeamini. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ tondũ mũthenya ũrĩa tũthiaga kũbatithia andũ, Kwa sababu wakati tunaenda kubatiza watu, tũthiaga kuonania ũndũ ũrĩa metĩkĩtie atĩ nĩ metĩkĩra gũkua na kũriũka hamwe na Kristo. tunaenda kuonyesha lile jambo wameamini ya kwamba wamekubali kufa na kufufuka pamoja na No nĩ Yesu. harĩ na kũmaruta kũrũmia na gũtũũria ũhoro ũcio metĩkia. Lakini kuna kuwafundisha kuyashika na kufanya hayo mambo ambayo wameamini. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Maũndũ macio tũngĩhota kũmeka atĩa? Hiyo mambo tutaweza kuyafanya vipi? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Jesu akĩra arutwo ake atĩrĩrĩ, Yesu akawaambia wanafunzi wake, nĩngoragwo na inyuĩ mahinda mothe marĩa thĩinĩ nginya ithirĩro rĩa mahinda. nitakuwa pamoja nanyi hadi mwisho wa wakati. Na mbere ya Jesu agwetete maũndũ macio Na rĩ, kabla Yesu ataje hayo mambo, Jesu nĩ arĩtie na arutwo ake mahinda maingĩ. Yesu Kristo alikuwa amenena na wanafunzi wake wakati mwingi. Na tũgĩthoma thĩinĩ ibuku rĩa Johana 16, Na tukasoma katika kitabu cha Yohana 16, Jesu nĩ aririe mũno ũhoro wa gũkorwo gwake hamwe na arutwo ake. Yesu Kristo alinena sana kuhusu kuwa kwake pamoja na Na wanafunzi wake. akĩmera arĩkoragwo hamwe nao kũgerera kũrĩ Roho Mũtheru ũrĩa aramatigĩra. Na akawaambia atakuwa pamoja nao kupitia kwa Roho Mtakatifu ambaye Na atawaachia. akĩmera rĩu Jesu
roho cio ramatigira ni ore marutaga na akamaririkanagia maundu maria mothe Jesu arenda na akawaambia kwamba Roho Mtakatifu atakuwa akiwakumbusha mambo yote Yesu Kristo anahitaji wafanye. Mwathani arogocwo. Na koguo ri thiini wa uhoro-ini wa gukua na kuriuka kwa Mwathani witu Jesu Kristo. Na kwa hivyo kwa hii habari ya kufa na kufufuka kwa Yesu, Jesu ni guturehe aturehire agituingiria thiini wa ngwataniro-ini ya utatu wa Roho Mutheru. Yesu ni kutureta, alitureta na akatuweka katika uhusiano wa Roho Mtakatifu, Mungu Baba na Mwana. Tukiingirio thiini wa ngwataniro-ini ya Ngai. Na tukawekwa katika uhusiano wa Mungu. Nigetha tuli thiini wa ngwataniro-ini iyo ri. Na wakati tuko katika huo uhusiano, tukahotaga kuonania uria Mwathani endaga gwikike guku thi. Tunaweza kuonyesha vile Mungu anahitaji ifanyike hapa duniani. Na koguo mubango wa Ngai thiini wa kanitha wake. Na kwa hivyo mpango wa Mungu katika kanisa lake, wa kurikia wira wake wa uhonokanio, baada ya kumaliza kazi yake ya kuwaokoa watu, arenda muno kanitha wake woe jukumu yaguo. Anahitaji kanisa lichukue jukumu lake, na nigetha lihote gukinyaniria uhoro uyu kuri andu aria ingi othe uria kungihotekeka, iweza kufikisha hii ujumbe kwa watu wengi zaidi. Mwathani akumio muno. Amen. Na thiini wa uhoro wa Jesu gukorwo gwake hamwe na ithuere, na kwa hii habari ya Yesu kuwa pamoja nasi, ni aritie uhoro wa maundu matatu maria atumaga akoragwo gukorwo gwake gukoragwo hamwe na andu ake hindi iria mari thiini wamo. Amenena mambo matatu kuhusu vile watu wake wakiwa pamoja na yeye wakati wako ndani ya hayo mambo. Na ni gwaria uhoro wa undu umwe, na atanena kuhusu jambo moja, na ni njue Ngai ni aguturathima, na Mungu atatubariki. Ni kwitukira kuga atiriri, atapitia akisema Ngai ni aritie uhoro wa gukorwo gwake hindi iria turamugoca na turamurongoria. Mungu amenena kuhusu uwepo wake wakati tunamsifu na kumwabudu, na hindi ya gukorwo kwa Ngai ni gukoragwo hamwe na andu ake, na wakati huo uwepo wa Mungu unakuwa pamoja na watu wake, na Ngai agathondeka gituro giake hamwe na andu ake, na Mungu anakuwa pamoja na watu wake, nigetha amatungatire na mekire hinya na momiririe, na ili awatie nguvu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrathoma kiugo kĩa Ngai, na wakati tunasoma neno la Mungu, gukorwo kwa Ngai ni gukorwo hamwe na ithuĩ, uwepo wa Mungu unakuwa pamoja nasi. Ngai agatũma meciria make magĩe thĩinĩ wa meciria maitũ mahũthũ. Mungu anafanya mawazo yake ikuwe katika mawazo yetu ambayo ni dhaifu, na tukahota kumenya ũrĩa Ngai angĩenda gwĩkĩke onokorwo twĩ gũkũ thĩ, na tunaweza kujua vile Mungu angetaka ifanyike hata kama tuko duniani. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. No ni harĩ na ũndũ ũngĩ wa gatatũ, na kuna jambo lingine la tatu, na nĩguo ndĩrenda kwaria ũhoro waguo mũthenya wa ũmũthĩ, ndio anataka kunena kuhusu hilo jambo, ũrĩa ũtũmaga kanitha wa Jesu ũhote kuonania ũrĩa Jesu endaga gwĩkĩke, vile kanisa la Kristo linaonyesha vile Yesu anataka ifanyike. Na ũndũ ũcio nĩguo ũkoragwo wĩ ũndũ wa kĩonereria yate kanitha wa Jesu nĩ ũrĩ na kĩndũ kĩa mwanya kĩrĩa gĩtũmaga ũkorwo wĩ na ũrũmwe na ũhote gũtwarana hamwe, na hilo ndio mwongozo ambao unaonyesha kwamba kanisa la Kristo liko na umoja na linaweza enda pamoja. Mwathani akumio muno. Amen. Na ndaririe hĩndĩ wengĩ ngĩaria ũhoro wa maũndũ marĩa makonania ihinda rĩa ithirĩro, nilinena mambo ambayo nilionyesha kuhusu mwisho wa wakati, na ngiuga atĩ kanitha wa Jesu ngwatanĩro nĩ karara na ngwatanĩro nĩ gakorwo ndaru muno na andũ nĩ magakorwo wendo wa andũ aingĩ nĩ ũgakorwo ũnyihĩte, na akaongea kuhusu kuwa uhusiano wa watu hautakuwa mkubwa sana na hata upendo hautakuweko, na hiyo nĩ ishara ĩmwe ya Shaitani kwenda kuingĩrĩra ya silaha ya Ngai ya gũtũma hinya wake ũkinyĩre andũ aingĩ. Na hiyo ni ishara moja ya Shetani ya kutumia kuingilia silaha ya Mungu ya kufikia watu wengi. Mwathani arogocwo. Amen. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa ngwatanĩro, na siku ya leo ningetaka kunena kuhusu uhusiano ũrĩa Ngai witũ Jesu Kristo atigĩrĩire nĩ aũnyitithania kũgerera kũrĩ gũkua na kũriũka gwake, na ile ambayo Yesu Kristo alihakikisha ameishikanisha kupitia kufa na kufufuka kwake, na agĩtigĩrĩra hinya wake wothe nĩ aũnengera kanitha, na akahakikisha kwamba nguvu yake yote imeipatia kanisa, na agĩtigĩrĩra atĩ nĩ ahoera arutwo ake na nĩ amatigĩrĩra me kĩndũ kĩmwe, na akahakikisha kwamba ameombea wanafunzi wake na ameacha wakiwa kitu kimoja, nĩgetha kũgerera kũrĩ ũrũmwe na ngwatanĩro, na ili kupitia kwa uhusiano na ushirika mahote gũkinyanĩria meciria ma Ngai na gũkinyĩra andũ aingĩ, waweza kufanikisha mawazo ya Mungu na kufikia watu wengi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na koguo Jesu akĩra
akera arutwo ake atiriri Kwa hivyo Yesu akawaambia ati wanafunzi, hindi ria andu eri kana atatu wakati watu wawili ama watatu aria magakorwo mariho ni undu wa ritwa ria ambao Mwathani watakuwepo kwa sababu ya jina la Mungu, Mwathani ni agakorwo e hamwe nao. Bwana Mungu atakuwa pamoja na wao. Bwana asifiwe sana. Amen. Na koguo thiini wa Mathayo 18 Katika Mathayo 18 Jesu akiaria uhoro wa hinya uria ukoragwo wi thiini wa kanitha Yesu Kristo akanena kuhusu nguvu iliyo ndani ya kanisa na hinya uria ukoragwo ho thiini wa ngwataniro ya andu a Ngai aria metikitie me hamwe na nguvu ambayo iko katika ushirika wa watu wa Mungu ambao wameamini pamoja, nigetha kanitha wa Ngai uhote kwitikia na uhote gutwarana uri ngwataniro, na ili kanisa la Mungu liweza kujiamini na kuenenda likiwa na ushirika. ni tondu ni turakenereire Jesu ni ariukira, Na kwa sababu tulifurahia kwamba Yesu alifufuka, no ithuĩ no nginya twĩtĩkĩre kũrũgama harĩa yaitũ nĩgetha Ngai akinyanĩrie meciria make kũgerera kũrĩ ithuĩ. na ni lazima tukubali kusimama mahali petu ili Mungu afanikishe mawazo yake kupitia kwetu. Mwathani akumio mũno. Amen. Na koguo thĩinĩ wa hau twathoma rĩ, Mahali tumesoma Jesu nĩ atiga kanitha wake Yesu amewaacha kanisa na lake nĩ atiga arutwo ake, na amewaacha wanafunzi na wake, rĩu ũngĩthiĩ na mbere nĩ ũkuona atĩ ũkuona ibuku rĩa Atũmwo rĩkĩambĩrĩria ũrĩa kanitha wa Jesu wambĩrĩirie. na kwa hivyo ukiendelea utaona kitabu cha mitume kikionyesha vile kanisa la Kristo lilianza, Na kũgerera kũrĩ kanitha ũcio rĩ, na kupitia kwa hilo kanisa tũngĩthoma thĩinĩ wa Atũmwo 4 tukisoma katika mitume 4 kuma mũhari wa 30 kuanzia 30 nĩ tũkuona ũrĩa atũmwo mathire na mbere na kwĩhoka Ngai tunaona vile mitume walienda kumtumainia Mungu na ũrĩa mathire na mbere na gwĩka maũndũ manene marĩa matũmire kanitha ũthiĩ na mbere na kũgĩa na hinya na vile walifanya mambo makubwa iliyofanya kanisa lipate nguvu thutha wa kũihũrio na Roho Mũtheru. baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Gĩkĩ kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Atũmwo 4 mũhari wa 31 Neno linasema katika mitume 4:30 na rĩrĩ marĩkia kũhoya handũ hau monganĩte hagĩthingitha makĩirwo othe nĩ Roho Mũtheru magĩkĩaria ũhoro wa Ngai momĩrĩirie, na arĩa othe a thiritũ ya arĩa metĩkĩtie marĩ rũmwe ngoro ona roho, na gũtirĩ mũndũ wao waigaga atĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩa indo ciake nĩ gĩake wiki, no indo ciao ciothe ciarĩ cia ngwatanĩro. Nao atũmwo nĩ maheanaga ũira wao wa kũriũka kwa Mwathani Jesu mena hinya mũnene, na othe magĩitĩrĩrio wega wa Ngai mũingĩ. Bwana asifiwe. Amen. Na kwa hivyo katika mstari wa 33 kwa hiyo muraini wa 33 Biblia inasema ya kwamba hawa mitume Biblia kauga ati arutwo aya baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu thutha wa kuihũrio na Roho Mũtheru waliweza kupatwa na ujasiri mwingi nĩ magĩire na ũrũme mũingĩ na wakaweza kutoa ushuhuda na makĩhota kũruta ũira wa kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wĩgiĩ kũriũka kwa Yesu Kristo, wakiwa na ujasiri mwingi maihũrĩtwo nĩ ũrũme na mũingĩ wakiwa na neema nyingi sana ya Mungu. na maihũrĩtwo nĩ wega mũingĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Amen. Lakini kile ambacho kiliwafanya wakaweza kuwa na uwezo mwingi na kile gĩatũmire makorwo na hinya mũingĩ kwa sababu waliweza kuungana na kuweza kuwa kitu kimoja, nĩ tondũ nĩ manyitanire na magĩkorwo marĩ kĩndũ kĩmwe na wakaweza kuwa katika ushirika, na magĩkorwo marĩ na ngwatanĩro, katika ule ushirika na ngwatanĩro-inĩ yao wakaweza kumtegemea Mungu na kumgojea Mungu magĩkorwo mehotete kwĩrĩgĩrĩra Mwathani na kũmweterera katika maombi thĩinĩ wa na mahoya kumwabudu Mungu, na kũmũthathaiya na Mwathani, katika ile hali na thĩinĩ wa ũndũ Roho ũrĩa Mtakatifu akawajaa Roho Mũtheru wa Ngai akĩgĩa thĩinĩ wao ili waweze kuelezea habari njema ya kufufuka kwa Bwana na wetu. nĩgetha mahota gũtangatha ũhoro mwega wa kũriũka kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na kwa hivyo tunaona kanisa la Mungu Ũguo nĩ tũrona kanitha wa kile Mwathani ambacho kiliwasaidia, ũndũ ũrĩa wamateithirie kwanza walikuwa na roho moja. marĩ na ngoro ĩmwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Na kwa hivyo nyoyo zao zilikuwa zimeunganishwa na Roho
Roho Mtakatifu wa Mungu, kioguo ngoro ciao nĩ cianyitithanĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na wakaweza kuwa na nia moja, na magĩkorwo mena gĩtũmi kĩmwe, na ili waweze kudhihirisha vile Mungu yani ule umoja katikati yao, na nĩgetha mahote kuonania ũrũmwe gatagatĩ-inĩ kao. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo jambo la kwanza, roho zao zilikuwa zimeunganishwa na Roho Mtakatifu. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ ngoro ciao nĩ cianyitithanĩtio na Roho Mũtheru, na wakaweza kuwa katika roho moja chini ya Roho Mtakatifu, na magĩkorwo me thĩinĩ wa roho ũmwe rungu rwa Roho Mũtheru, na wakaweza kuwa katika nia moja, na magĩkorwo me thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũmwe, na wakaweza sasa kutenda kwa umoja, na mahota gwĩka marĩ na ũrũmwe. Bwana asifiwe. Amen. Na hiyo ikadhihirisha umoja, na tena ikadhihirisha nguvu za Mungu ndani yao, na ũndũ ũyũ ũkĩonania ũrũmwe na hinya wa Ngai thĩinĩ wao. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. No kwage kuhotekeka uguo kanitha wakiambĩrĩria waikarĩte uguo tũtingĩhota muthenya wa ũmũthĩ. Inawezekana vile kanisa la mwanzo lilikuwa limekaa hatuwezi siku ya leo, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa mahinda ngũrani, na kwa sababu Mungu wetu ni wa wakati tofauti, no kũgerera kũrĩ ũũgĩ wa Ngai hĩndĩ ĩyo, na kupitia kwa uhekima ya Mungu wakati huo, Ngai agĩtũma ngoro ciao inyitane hamwe, Mungu akafanya mioyo yao ishikane pamoja, na meciria mao ngoro ciao Ngai agĩcinyitithania, na mawazo yao akayashikanisha, na koguo nĩ tũigua atĩ ona othe nĩ mahotire, gũtirĩ mũndũ warĩ na kĩndũ gĩake, kana gũtirĩ mũndũ wakoragwo na kĩndũ gĩake kana kĩndũ kĩorĩa, ciothe magĩcitukania nĩgetha kanitha wa Ngai hote gũthiĩ na mbere. Na unapata ya kwamba kila mmoja hakuwa na kitu chake, walikuwa wanaziunganisha ili kanisa la Mungu liweze kuenenda mbele. Bwana asifiwe sana. Amen. Na koguo mbere ya mahotete gũtukania indo ciao, nĩ ngoro ciao na meciria mao mahotete kwamba kũnyitana. Kabla washikanisha vitu zao, ni mawazo yao na mioyo yao ilikuwa imetangulia kushikana, nĩgetha mahote kũrekereria meciria mao kũrĩ hinya wa Ngai, nĩgetha Ngai amahũthĩre, ili waweze kuachilia mawazo yao kwa Mungu ili Mungu awatumie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Na koguo kanitha wa Ngai, na kwa hivyo kanisa la Mungu, nĩgetha kanitha wa Ngai ũgĩe na hinya gũkĩra kanitha wa kĩambĩrĩria-rĩ, ili kanisa la Mungu likuwe na nguvu kupita kanisa la mwanzo, no nginya twĩtĩkĩre kũnyita meciria ma Ngai marĩa Ngai arĩ namo kĩambĩrĩria, lazima tukubali kushikana na mawazo ya Mungu aliyokuwa nayo mwanzo, nĩgetha tũhote hinya wa Ngai ũhote kũgĩa igũrũ ritũ, na ili nguvu za Mungu ziwe juu yetu, na nĩgetha tũhote gũkinyanĩria gĩtũmi kĩa Ngai, na ili tuweze kufanikisha kusudi la Mungu. na koguo Biblia ĩraiga atĩrĩrĩ, Kwa hivyo maandiko inasema atĩ hĩndĩ ĩrĩa atũmwo mahotire gũikara ũguo-rĩ, na wakati wanafunzi waliweza kukaa hivyo, mathire mitume na mbere na kuongererwo o mũthenya waliendelea kuongezeka kila siku. Bwana asifiwe. Amen. Thirito-inĩ yao nĩ kuongererekaga oro mũthenya, Katika ushirika wao ulikuwa unaongezeka kila siku, nĩ ti tondũ wa maũndũ marĩa mangĩ mekaga, no nĩ tondũ wa ũngai ũrĩa warĩ thĩinĩ wao, si kwa sababu ya yale mambo walikuwa wanayafanya, bali ni uungu uliokuwa ndani yao. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ andũ a Ngai ndĩrenda kwaria ũhoro wa Na ngwatanĩro, kwa hivyo siku ya leo watu wa Mungu ninanena kuhusu ushirika, nĩ tondũ ngwatanĩro nĩho Ngai witũ okaga agatũhũthĩra tũrĩ hamwe, na kwa sababu katika ushirika ndio Mungu wetu anakuja na tutumia pamoja, nĩgetha wega wake na ũtugi wake na kĩrathimo gĩake gĩgatuĩka gĩa kuonekana, ili neema yake na wema wake na baraka zake zinaweza kuonekana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Tũrĩ Hallelujah. hamwe andũ a Ngai, ta njĩkayo angĩkorwo tũrĩ hamwe. Amen. Twĩ hamwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na koguo ngwatanĩro nĩ kĩndũ kĩa goro mũno thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio, Kwa hivyo ushirika ni kitu cha dhamana sana katika hii mambo ya kuamini, na kũgerera kũrĩ ngwatanĩro ya Ngai, ya mũndũ na Ngai, na nĩgetha ĩcoke ĩtuĩke ngwatanĩro ya we na niĩ, ĩna bata mũno tondũ nĩyo ĩrĩtũma wĩra wa Ngai ũkinyanĩre. na kwa hivyo kupitia kwa ushirika wako na Mungu na ushirika wangu na wewe ndio itafanya mambo ama habari ya Mungu iweze kufanikishwa. Mwathani arogocwo. Amen. Na koguo kĩo kĩa Ngai nĩ gĩatwĩra wega Na kwa hivyo neno la Mungu limetuambia vizuri, atĩ hĩndĩ ĩrĩa arutwo monganire marĩ hamwe, wakati wanafunzi waliungana pamoja, nĩ mahotire
gĩtũma kanitha wa Ngai ũthiĩ na mbere, waliweza kufanya kanisa la Kristo liweze na kuendelea. ũngĩthoma ibuku rĩa atũmwo rĩtagwo maũndũ marĩa atũmwo mahotire gwĩka mahotithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Na ukisoma katika kitabu cha mitume utaona ni mambo ambayo waliwezeshwa kufanya na Roho Mtakatifu. Nĩ tondũ o nĩo mahũthĩrirwo nĩ Roho Mũtheru, Kwa sababu hao ndio waliotumiwa na Roho Mtakatifu. nĩgetha maũndũ marĩa Jesũ ekĩte makĩmaimbũra maihũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti wa Ngai. Kwa ile mambo waliokuwa Yesu Kristo amewafanya wakayatangaza wakiwa wamejazwa na neema na wema wa Mungu. Mwathani akumio. Amen. Na koguo Saitani nĩ amenyaga atĩ ngwatanĩro nĩ silaha ya Ngai ya gũtũma wĩra wake ũthiĩ na mbere. Na kwa hivyo shetani alikuwa anaelewa kwamba ushirika ni silaha ya Mungu ya kufanya kazi yake iweze kuendelea. Na koguo ũgakora atĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga arutwo macemanie, Na kwa hivyo unapata kusudi lililofanya wanafunzi wakutane, macemanagia nĩgetha magĩe na ũhoro wa gũthathaiya Ngai na gũthoma kiugo kĩa Ngai hamwe na kũmanĩrĩria hamwe na gwĩkĩra na hinya na kumbũra mawĩko ma Kristo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. na kwa hivyo walikuwa wanaungana pamoja ama walikuwa wanashirikiana pamoja, wasome neno la Mungu na watiane nguvu na watangaze kuhusu Kristo katika maisha yao. Mwathani akumio mũno. Amen. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩakoragwo ho thĩinĩ ibuku rĩa atũmwo. Hilo ndilo lilikuwa kusudi katika kitabu cha mitume. Na ũngĩthoma thĩinĩ ibuku rĩa atũmwo wega nĩ ũkuona hĩndĩ ĩrĩa rĩothe macemanagia ngwatanĩro kũrĩ na maũndũ manene mũno Ngai ekaga gatagatĩ-inĩ kao ona kũrĩ andũ arĩa macemanagia nao. Ukisoma katika kitabu cha mitume unaona kuna mambo makubwa Mungu alikuwa anafanya wakati walikuwa wanaungana na wanashirikiana, hata kwa watu ambao walikuwa wananenea. Mwathani akumio mũno. Amen. No Saitani rĩu mahinda-inĩ maya tũratũra, Na kwa hivyo shetani wakati ambao tunaishi nĩ arehete agenda ingĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro, ameleta sababu zingine katika ushirika, na ũgakora rĩu kwĩna andũ marakua ngoro nĩ tondũ wa hihi gwĩciria atĩ gĩtũmi kĩu kĩngĩ gĩtũmi kĩrĩa ciragia nĩkĩo gĩtũmi kĩa ngwatanĩro gĩtirakinyanĩra hihi akona akaigua kũrwo nĩ hinya. na unapata kusudi ambalo alikuwa unaona kama ndilo kusudi la ushirika, anapotewa na nguvu. Na nĩ wega tũmenye atĩ kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩtũmi kĩa Ngai gĩa gũtũma andũ ake mongane mekĩrane hinya momanĩrĩrie na maimbũre ũhoro wa hinya wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre Kwa hivyo ni yao. vyema tuelewe kwamba kusudi la Mungu lilikuwa watu waungane pamoja, watiane nguvu na watangaze kuhusu Yesu Kristo. Mwathani akumio mũno. Bwana Na asifiwe. koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa Ngai wega gũkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ a Ngai hĩndĩ ĩrĩa maraimbũranĩra mawĩko ma Kristo, Kwa hivyo mtu wa Mungu wakati haushirikiani na wengine, wakati wanatangaza kuhusu Kristo, nĩ wĩyumaga mweke mwega mũno wa gwĩkĩrwo hinya na wa kũũmĩrĩrio, unajinyima nafasi mzuri sana ya kutiwa nguvu na ya kutiwa nguvu. na koguo ũgekora hihi ũrĩtwo nĩ hinya na rĩngĩ Saitani akona mweke wa gũkũheherera. Na kwa hivyo unajipata umepotewa na nguvu na shetani anapata nafasi ya kukunong'onezea. Mwathani akumio mũno. Amen. Gĩtũmi kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ kĩa ngwatanĩro, Na jambo hilo lingine la ushirika, Ngai nĩ endaga kũgerera kũrĩ ngwatanĩro ya andũ a Ngai wa Mungu anataka katika ushirika wa watu wa Mungu riri wake ũrĩa atigĩire mũrũwe Kristo ũrĩa okire kuonania gũkũ thĩ, utakatifu wake ambao aliachia Kristo aliyekuwa ameleta hapa duniani, riri wa Ngai ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Kristo, hiyo utukufu ambao ulikuwa ndani ya nĩguo Kristo, Kristo aũtigĩire kanitha wake. huo ndio Kristo aliachia kanisa Na lake. hĩndĩ ĩrĩa twetĩkĩra gũkorwo twĩ Na ngwatanĩro wakati tumekubali kuwa na na ushirika twetĩkĩra gũtuĩka kĩndũ kĩmwe, na tumekubali kuwa kitu kimoja, ũkoraga riri ũcio nĩguo watũma andũ mamenye ũrĩa Ngai witũ angĩka na ũrĩa Ngai witũ ekaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. unapata huo utukufu ndio unafanya watu wengi waone vile Mungu anaweza fanya katika maisha yetu. Na koguo Jesũ akĩhoera kanitha thĩinĩ wa Johana 17 Na kwa hivyo Yesu akiombea kanisa katika Yohana 17 akiuga atĩrĩrĩ, akasema, I have given them the glory that you have given me, nĩndĩmahete riri ũrĩa we ũhete, that they may know that they may be one as we are one, na nĩgetha makorwo me kĩndũ kĩmwe o ta ũrĩa ithuĩ twĩ kĩndũ kĩmwe, in them and you in me,
thĩinĩ wao nĩwe naniĩ, may they be brought to complete unity, reke makorwo marĩ kĩndũ kĩmwe, to let the world know that you sent me and have loved them even as you have loved me. na nĩgetha nyonie kĩrĩndĩ kĩmenye atĩ nĩwe ũndũmĩte na nĩkĩo ndĩmendete nawe nĩ ũnyendete. Bwana asifiwe sana. Amen. Katika ule umoja ambao tuko katika ushirika pamoja kama watu ambao wameokolewa pamoja, thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩrĩa tũkoragwo nayo andũ arĩa mahonokete, Mwathani akumio muno, Bwana asifiwe, hiyo inadhihirisha ukamilifu wa kazi ambayo imekamilika ya ukombozi katika maisha yetu. ũndũ ũcio ũronania gũkinyanĩra kwa wĩra ũrĩkĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na kwa hivyo ulimwengu na shetani hana shaka na hana jambo ambalo anaweza kutuhukumia kwa sababu kazi tayari imetimia. na kĩoguo thĩinĩ wa kana shaitani na thĩ matirĩ na nganja nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũrarutĩka thĩinĩ witũ na ũgatuĩka wa gũkinyanĩra. Bwana asifiwe. Amen. Tena ni dhihirisho ya ule upendo ambao Mungu anatupenda nao. Ũndũ ũcio no kuonania wendo ũrĩa Ngai atwendete naguo. Na kwa hivyo Yesu mwenyewe akasema, na kwoguo Jesu we mwene akiuga, hii ni kwamba ninawapenda kama vile wewe unanipenda. na ũguo nĩguo atĩ niĩ ndĩmendete o ta ũrĩa we ũnyendete. Bwana asifiwe.